Thina mukiru wa barabara matũra-inĩ ma Nyakiambi kwa Barabara hamwe na Muridati wodi-inĩ ya Mirangine kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu ũkire gũkinya mũthia thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua kwambĩka waki wa barabara njeru ĩretanyĩtwo kũnyitithania matũra maya. Andũ matonekaga ta makagĩa njĩra tũrathiũrũrũka kilomita ta 10 na kĩndũ nigetha tũke mĩciĩ ĩno itũ ĩno ũrona haha hakuhĩ, no rĩu nĩ tũrakena mũno tondũ nĩ tũmenyete bata wa barabara ĩno. Tũtũrĩte na ciĩranĩro, tuonaga andũ ngai nĩ makĩranĩra ũhoro wa bara ĩno na ndĩrĩ yahingwo twĩna mĩaka ta 40. Aciari aitũ mahurũkire o tũkĩragwo nĩ tũkũgĩa njĩra na kinya ũmũthĩ tũtirĩ twagĩa, no rĩu nĩ twagĩa. Akĩaria thutha wa gũthũrima waki wa barabara ĩno, mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara Peter Karanja augĩte muoroto wa thirikari ya kaunti nĩ kũgacĩrithia ikĩro cia barabara mwena ũcio nĩguo kũhingũra matũra maya. Itũra rĩa Nyakiambi tukĩhingũra barabara ya kuma Nyakiambi gũthiĩ Muridati handũ hakoretwo hanyitanĩte mũno hatararĩ na bara, no kũgerera ũtongoria wa Dr. Kerie Badilisha nĩ araukire na ararera andũ a gũkũ atĩ bara ĩno nĩ kũhingũrwo nĩ tondũ nĩ merirwo mĩaka mĩingĩ nĩ thirikari iria cianakorwo ho, no ĩndĩ ihinda rĩrĩ ũndũ ũcio nĩ ũkinyanĩrĩte na nĩkĩo tũgũkũ nĩgetha tũhingũre nĩgetha tũhũthie rũgendo rwa andũ a gũkũ, nĩ tondũ nĩ ũru mũno matukũ marĩa tũratũra andũ makoragwo marathiĩ na magũrũ na nĩ kũndũ kwĩna ngari, nĩ kũndũ kwĩna nduthi, no citingĩhota gũthiĩ nĩ ũndũ wa kwaga barabara. Mwena-inĩ wao Aikari nĩ makenereire waki wa barabara ĩno makiuga rĩu nĩ mekũhota kũgacĩrithia ũrĩmi kuona hau kabere magetha mao makoretwo makĩbuthĩra mĩgũnda-inĩ nĩ ũndũ wa gũthũkanga wa barabara. Barabara nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno wayo, tũgakorwo tũgĩthiũrũrũka kũndũ kũraihu mũno, ona ta nĩ ngerete njĩra ĩno gĩthaka-inĩ ngĩthiĩ thukuru ĩtagwo Mathakwa ngagera kũndũ kũnene mũno gũthiũrũrũka, no rĩu barabara ĩno ĩthondeketwo nĩ tũkũigua wega mũno tondũ nĩ gũtũkuhĩrĩria rũgendo. Tũroimĩragia twaruta harĩa tondũ ndaraca itũ nĩ yagũire, rĩu wona waru ciatumwo tũkerwo no tũrĩhire nginya itinga na tũgakĩrengwo mbeca, rĩu tũtigũcoka kũrengwo mbia, rĩu tũrĩgĩragĩrwo nja. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra Wairũngũ.